Ũthaka na ũgemu wa nyũmba iria ciakĩtwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kandundu, wahota gwĩciria aikari noguo maikaraga na thayũ, no wacerera amwe ao na waranĩria nao, ũkamenya kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ ciao. Tũraingĩra mũciĩ ũyũ wa Veronica Ngonyo, agatũtwara kiugũ-inĩ gĩake kĩa ng'ombe kĩrĩa gĩtigĩtwo ũtheri, thutha wake gũkĩra ta mũtugo agakame, no ĩndĩ arakora ng'ombe nĩ njiye. Na rĩu ng'ombe ĩno nĩyo ĩrarĩ mwĩhoko witũ, nĩgetha twagĩkama tũkona karia na tũkona kĩndũ tũngĩteithia nakĩo. Ĩrarokire gũkorwo ĩhingũrĩirwo ira kĩroko na ĩgathiĩ, ngĩũka gũkama ndĩrakora gũtirĩ. Nĩ njĩrĩgĩte kũiywo ngũkũ rĩngĩ haha ngũkũ inyanya, igathurwo ĩrĩa nene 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 ĩgathiĩ. Aiyũirwo nĩ kĩeha na kũrigwo kũrĩa ekwambĩrĩria, agatũtarĩria hathara ĩrĩa athiĩte gũkũ akiuga ti rita rĩa mbere kũiywo. Margaret Wamaitha arĩ ona kĩrĩro ta gĩkĩ thutha wa mbũri yake ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko kũiywo. Niĩ mũtugo wakwa njũkĩraga ngamba gũthiĩ gwetha mahuti ngacoka ngoka gũkama. Koguo niĩ rĩrĩa ndĩrathire ndĩrathire na ndĩratua mahuti. Rĩu ũguo nduĩte mahuti o hĩndĩ ndarĩkia kuoha mahuti ithaa rĩa thinacara kana thaa ĩmwe ĩrorete ũguo rĩ, nĩgetha nyambatie rĩ, ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ mũirĩtu wakwa aranjũria mamu hĩ, kaĩ mbũri ĩkũ? Na niĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, mbũri ĩrĩkũ? Anjĩra atĩ mamu mbũri ĩrĩa itũ nene rĩ, nyina ya ciothe rĩ, hatirĩ. Na kuona ciĩko ici cikoretwo cigĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩ kũrĩ na kabiũ, aikari marauga guoya wao nĩ atĩ marĩkia kũiya mahiũ, maya kwambĩrĩria gũtua manyũmba kana kuohia andũ makĩinũka. Kũringana na mũthuri wa nyumba kumi gũkũ Kandundu, nĩ marĩkĩtie kũhũra roboti ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Andũ a gũkũ nĩ mahotire gũcikiana na sub chief immediately kĩndũ ta mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe ũguo, no ng'ombe ĩyo yakoretwo ĩthiĩte mbere ĩyo. No nĩ mageririe kũbanga ũrĩa mangĩhota gwĩka nĩgetha ng'ombe ĩyo ĩhote kũnyitĩkana, no kwa mũtino ndĩnahota kũnyitĩkana. Gũkĩrĩ ũguo rĩu aikari a gũkũ marenda makĩrwo ceceni ya borithi ciĩko ici cihuke kaimana. Thirikari ĩtũteithĩrĩrie gũtwakĩra ona handũ tũngĩteithĩrĩrio nĩ thirikari, tondũ wona mambia kũiya ũguo mekwambĩrĩria kũingĩra nginya nyũmba citũ thĩinĩ. Koguo nĩ tũraigua twĩna thĩna ũcio wa gũkorwo na ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kandundu. Thirikari ĩtũiguĩre tha ĩtwakĩre handũ tũngĩgĩa na andũ a gũtũgitĩra. Thirikari ĩgĩtwakĩre onakorwo nĩ police post haha he cukuru, at least tũgakĩona andũ tũgũkĩhiũkĩra ũtukũ makĩrega gũthiĩ gĩthimũ tũgagĩthiĩ magũrũ, nĩgetha na ithuĩ twakiuga mbu tũkona twĩna security. Rĩu tũtikĩrĩ. Na kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kana gĩa kerĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Kandundu, rĩu aikari marauga kĩhonia no makĩirwo ceceni ya borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharũ kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.